stopover anakiona even stopover nĩ atuĩkire biacara thikũ icio na gũthiĩ a distance itarĩ ndaihu ta Mũrang'a gwĩ stopover ta 4 nĩ twendete stopovers tene Mũrang'a gũtiarĩ stopover acha it was one way thikũ ici stopover cianjagĩria harĩa Keno Santimo yes no wahĩtũka Del Monte oye Del Monte Del Monte Keno Santimo wacoka karuka harĩa hetawate harĩa Hesimoro Fira Mutoho saba gũtirĩ stopover uma hau gĩkinya maragwa stopover yes no ingire harĩa hetawate harĩa hathaka hetagwo Mima Mima yes no rĩu hau naho nĩ mũndũ bangĩte gwatonya yes ngiatikira no nĩ hahoreru mũno sana andũ ahoreru rĩu stopover ici rĩ nacio nĩ ũkoraga rĩu he iria ciĩtagwo the informal stopover kũrĩa ũgũraga kĩrĩa kĩ in season rĩu thaa icio korwo nĩ wĩrĩga rũgongo rĩ rĩu ngandi rĩ ciciarĩte tabũmbũĩ gagati kwendũ andũ a kũrĩa Nyĩrĩ maciĩtaga haru haru yes kũrĩa gwa Stacy maciĩtaga haru na kwendũ maciĩtaga minũi yore gwa gĩtoero gĩtoero marĩ marĩtwa mao uni cie in season yes ndĩracionanga mũno barabara ũkiumagara rĩ ciĩkua ciĩ kĩmera na nĩ ciregeka mũndũ no tunyamũ tu kwanja ũtatwĩrĩga rĩ yes nĩ ũigua hagĩũka wega yes na tuo tũkorwo tũtiganĩte gwĩtuo ũkoraga kena kĩbũgũ kĩmwe kĩtungu gatigũkenagia nĩ ũtuĩkaga disappointed yes wakora kena mbũgũ ndungu mũno kaba tũrĩa twĩ mbũgũ ithatũ tondũ nĩ tũrĩ irio kũu gatagatĩ ga tũbũgũ rĩmwe nĩ ũgũraga imwe no nĩ iriganaga na mũtĩ rĩmwe nĩ ũgũraga ũkaigua nĩ ciaga ta ũru yes na kwĩcio nacio ũrũmaga ũguo kwanja rĩu ciũka kũrĩkĩrĩria kĩmera rĩ rĩu nĩ cikoragwo rĩu cianjĩtie gwatakwo rĩu nĩ pest ona gũtuĩka tũkiugaga kĩgunyũ gĩa itunda no itunda tiratũgĩ abura kwanja ta maembe rĩ and there is always something in season along the highway ta rĩu kĩmera kĩa maembe rĩ kũrĩa kwanjagia kwamba kũgĩa maembe rĩ nĩ njĩra ĩno ya this the dual carriage wena twaratigĩirwo nĩ mũgathe ĩno ya kũgera na gũkũ Kambiti nĩ wamba ũgakora maembe kwanja marĩa manene ũthiĩte na bara ĩyo rĩ nĩ ũmarĩaga ũkerũkwo omo kwanja ũngĩthiĩ tũrathiĩ na Embu rĩu nĩguo cemanagia namo proper wega yes nĩ maembe mau matirĩ rũgongo rwa Mũrang'a aca matikũraga gwitũ nĩ mangĩtũrĩaga na toothpick mandigi very fibrous I think our mangoes were slightly wild tona mũtĩ ũcio nĩ ũkorwo mũnene mũno togĩ ũkorwo harĩa ha nyina wa Samueli haitũ yes bĩtĩrĩ nenehaga yes o kũndũ gwĩkira gĩkoragwo kĩ in season yes kũndũ kũrĩa gũtaroraga season mũno rĩ nĩ kuma haha ũguo Rĩmuru kwambata area no yari muru gũthiĩ Kĩmende gũthiĩ Buraĩ rĩ yes at any given time yes ndukaga kwanja matunda yes rĩu rĩ mwena wa rũgũrũ nakuo rĩ ũkoraga rĩu kĩrĩa kĩra display of is actual food kwanja ũgĩthiĩ na Busia rĩ he andũ ngũkũ ĩ ng'ima hua ithecagĩrĩrio kamũtĩ ũguo ĩ njine ĩnũria mũkuku ngũkũ ng'ima mũndũ nũria na andũ magũraga ng'ima ndĩgũcokia gũteng'eria ndĩ kũgũra mũrĩe rĩ na nĩega mũno ona we waga kũgũragũra nĩ ũiguaga kateko indumbu indumbu rĩu nĩ kĩero kateko indumbu igũkũ nĩ mũcoro wanachoma vizuri sana yes kũu nĩ ngũkũ hĩu yes na nyama cia gũcinwo kĩnuku kĩro iu tanipatie eko 100 hii ni 200 yes kũu matunda ti mũno nĩ irio waingĩra Uganda rĩ nĩ kũrĩ mbĩa ĩkoragwo yahũranĩtio ĩkaramio rĩu ĩnjine na andũ nĩ macirĩaga wega
Kundu ndonete ugu nina guku Kilifi. Yes. Ife na di. Yes. Zidachi rianie di. Mentale gako ndege gukorito hera. No le makura atiriri. These ones they only eat vegetation. These ones they don't eat meat, they only eat vegetation. They are like your rabbit. Ni kama chungura ile munakula. It's just like your rabbit. Now when you na nebe aina ginya whiskers. Eyo ni kunema. Na nebe itika maitho na cia rugu. Hey. Akura travel. Ende monore ura gari mwaki uthie nginya Kampala. Bea ndi kuhota. Na masire ya gai. Iki we bathi ne ki ura one bathi yaku engima. Ni magure. Wako no yo tararia roden. Twendere mara. Ita date yo wega chinuo flat. Oria guko si komagio haria kamaki. Beo ni ngurirwo. Ni ngurirwo mbia hau. Ifena ndiki mwemeri. Ni ngurirwo ngara. Panya buku kweli. Aireo muno. No, they eat them. You know, nesieka okedo itaore. They are marinated. Nasieka kwa shidodeke shishana lu chicken tikka. No chicken tikka. Shishana lu. Shani yana ateki yana sama. Because they say you meet you. No, kwa omwakue tatued. Yes. If you want to know the fresh one, you look at the eyes. The more the eyes are shining, it means that one is fresh. When the ice becomes dirty, it was cooked yesterday. Ojigua nayo ngiria irari. Nao tigwo rirongwe. Kana tororo. No murianirio afana guo irio kwanja irio andu ingi matiendaga. Yes. Ugithira thabarĩ rĩ. Gwanja andũ amenda very sensitive. Yes. Andu ungitigwo tororo kana njinja. Eyo tai na mingsi. Ona na gutavata ni kuri mbia icio. Kilifi nĩ njemanĩtie nacio we along the highway kũndũ ciendagio. Yes. No ngiona rĩu gĩathĩ kĩu nĩ ngũremwo nĩ gũgĩpromote. Ciekuo. Kwanja Kilifi nĩ nyingĩ mũno. Mũno ona barabara ĩno ya gũthiĩ Malindi. Yes. Kilifi ona nĩ maruganagia na irio ũrĩa rĩu rugaga gĩtoero na nyama. Ũthiaga kũrĩa gĩtoero kaiguaga kinya ka mbĩa. Etha 11 na 40.